Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Na turarora rugono rwa Jona uria wameririo ni kiunguyu kana thamaki nene. Ameririo niki? Tondu ni agire gwathika riria Ngai amwirire athie akahunjirie andu mariaganu akuma kundu gwetagwo Nineve. Na angikorwo Jona Ngai ndaigana guteaniria Jona ri ona amuremeire ri, niki kingituma we wone Ngai ta ngigutiganiria ni undu oguo wekire ni undu wa kiundu kiu wekire? Angikorwo Ngai ndaigana gutiganiria Jona ri, niki kingituma we wone ta Ngai angigutiganiria? Twi chapter ya 3 ya ibuku ria Jona ni turorete tukona chapter ya mbere munabii ni atumo kuri andu mariaganu na akiagana akiremera Ngai agikora mathina-ini. Noguo niguo guthia thina wa muturire. Chapter 2 Jona mathina-ini egwika atia? Tukiona gutiri kundu ngirika kuriku guoko kwa Ngai gutangi guthara. Guoko kwa Ngai ni gwatharire Jona na akimuiguira tha na agithoma lesson yake na akimuruta nda ya kiunguyu agituma thamaki we mutahike thi nyomo. Chapter 3 turari horo wigiki Ngai wa mahinda mangi. Ngai ni aheanaga mweke ungi. Tikana wanacemania na andu magakwira ai we time yako ni yathirire ndigona Ngai tangikuhe time ingi. Macio ni maheni ma shaitani. Ngai ni Ngai wa second chance, third chance, ona chance ya igana rimwe Ngai ni egukuhe. Ngai ndarikagia na ithue uria andu marikagia na ithue. Tha cia Ngai ni tutungaga thiini wa uhuthu witu, thiini wa uremi witu, ona thiini wa wihia witu. Niguo turona mariko maturande kuria Jona murango wa 3 kuma muraini wa mbere atiriri na ni Ngai na niguo mandiko maratwira ati ningi ndumiriri ya Jehova igikinyira Jona hindi ya keri akirwo atiri ukira uthie itura riria inene ria Nineve na urihunjirie uhoro uria ngukwira. Nake Jona agiathikira ndumiriri ya Jehova agithie Nineve. Na riri Nineve ria ri itura inene na ri bata muno kurithiururuka riothe kungianinire mithenya 3. Jona ria mbere tumwo ura, ria keri mugambo wa Jehova ugikinyira Jona. Na ndira gukwariria we waiguira mugambo wa Ngai wa kwariria na ndoigana kumwathikira. Hihi Ngai akwaririe iguru rigie relationship iria uri thiini wa muthenya wa umuthi na maundu ri ni marituhire ni waikirio iria-ini winda ya kiunguyu no rarigwo. Ngai no anjaririe ringi ndi haha my brother na my sister gukwira Ngai no akwaririe ringi. Amwe itu ni utarani uria twaheagwo ni aciari aitu na tukiukararia tugikora mathina-ini tureuria atiriri Ngai no andeithie ndinda ya kiunguyu. Ngai no aguteithie winda ya kiunguyu na to uguo ukimwiririra Ngai ni egugucokereria. Na ndumiriri iria urona ta yorire iga chance kana ka opportunity ka urona ta gathirire Ngai ni agacokagia. Ngai ni Ngai urihagia. Niguo iyo niyo thimu itu mwaka uyu. Ngai ni Ngai urihagia, ni Ngai ucokagiriria. Na reke ngwire mugambo uria wakorete Jona ri na gicira ndikaoigua ringi ri, mugambo wa Jehova ugikora Jona rita ria keri. Na Ngai ndaigana kugarura message. Ndaramwira ru ndira gugutuma Kenya, aramwira aca thie Nineve okuria ndagutumite. Ngai araucokera agwathirira o haria akwirite rita ria mbere. Na he mundu aigire ati utangika uria Ngai arakwira wike no ikarange ugika receive instructions cia hau hangi. Ni wega wambiririe gwika uria Ngai akwirire wike. Jona korwo ni mugambo wa Ngai rita ria keri, rita riri ndaigana kuria marigu agiathikira mugambo wa Jehova na agithie Nineve. My brother, my sister, niho arakararia Ngai na handu ha guthie Nineve uyo urimi-ini waku. Ni Ngai mugambo wa Ngai uroka second time tukona ciria kuma kwaragiria riria wari muoyo we wa kanitha we honoka
no nĩ wareganire na aciari aku, no wareganire na ũrĩa Ngai akwĩraga, na mũtũrĩre waku ũhana ũrĩa ũtariĩ, na rĩkorwo Ngai agũcokereria rita rĩa kerĩ na mũgambo wake, ũyũ ndĩrakwarĩria no mũcokerere. Toko hihi nĩ maũndũ marĩa waragĩrio wĩ Christian Union na nĩ wamatiganĩirie, tondũ mũtũrĩre nĩ wacenjirie na maũndũ magĩũka ũrĩa mahana, na rĩkorwo aigua mũgambo wa Ngai rita rĩa kerĩ. Ngai ndarakwarĩria nĩgetha akũherithie, arakwarĩria nĩgetha agũthare ũgwati-inĩ na tuĩke wa gũkũhonokia. Ngai witũ to Ngai wa rita rĩmwe, nĩ Ngai wa kahinda kangĩ, nĩ Ngai wa mweke ũngĩ, nĩ Ngai ũheanaga chance kinya 100 tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanecirie atĩ Ngai nĩ arĩkĩtie nawe, aca ndangĩrĩkia nawe. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ, we warĩirie Jona rita rĩa kerĩ, na hena my brother na my sister rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrarĩria rita rĩa kerĩ, na rĩkorwo maigua mũgambo waku Mwathani, na meke ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩenda meke thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndamaneana thĩinĩ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, magĩathĩka, tuĩka wa gũtũngana nao, tuĩka Mwathani mwega wa kũmarũĩrĩra, tuĩka wa kũmacokereria, no tuĩka wa kũmahonia. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twĩtĩkia, amen, amen. Mũgambo wa Ngai ũgĩkora Jona rita rĩa kerĩ, ndiramenya ũragũkora rita rĩa gatandatũ, ndũgĩathĩke, no nĩ Ngai angĩka. Ngai akũrathime, nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo, na asante sana nĩ ũndũ wa kahinda gaku. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria, na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia, na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.